Igiri-ini ria gutigirira mihango ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ya kurikiriria kumba thirikari-ini yakinyanira. Kamiti ya mbunge igii wamurani nĩretongoragio nĩ Speaker wa mbunge Justin Muturi nĩtabanirie gĩikaro gĩa gũthũrima mucirithania Kihara Kariuki na ũrĩa wamũrĩtwo gĩturwa-ini kĩa munene wa watho. On the matter of the appointment, kĩũria kĩa ũrĩa honge itiganĩte cia thirikari ikoretwo igĩũkanĩrĩra kĩayumĩria. Ũndũ ũrĩa Kihara agĩcokia augire nĩ harĩ bata mũnene gũtigĩrĩra unyitaniri na urumwe gatagatĩ ka honge icio nĩ warũmio. The last 5 years of the President Uhuru Kenyatta's administration, the relationship between the judiciary and the executive was not one of its best, was not very rosy. And then, and you being the President of the Court of Appeal, what can you tell this committee was the cause? The minute any arm of government begins to question the credibility or the validity of a court order, then we are in a state of seeming anarchy. There is no such thing, honorable members, as absolute separation of powers. Wigiririku wa Kihara gĩturwa-ini gĩkĩ ũgĩkĩrĩrwo nganja kumana na itua rĩake rĩa mwaka mũhĩtũku. Na rĩrĩa thire acirithania atatu a igoti rĩa gũcokia cira riko gũthikĩrĩria cira ũrĩa wakonainie na arũgamĩrĩri a gĩthurano kũrĩ mũthenya wa thigũkũ mbere ya gĩthurano gĩa gũcokerwo gũtabanio. That the way you constituted the bench by bringing people from outside Nairobi and constituting it to sit at odd hours, that there is likelihood that you are not influenced by the professionalism but maybe political interest to sanitize the incompetence of IBC at that time. Not once in 16 years have I ever been accused of taking a bribe or for delivering a judgment which was either incompetent or would appear on the face of it to have been influenced by any other reason other than justice. He is accepting to leave the Court of Appeal. Ũndũ mũgeni kamĩtĩ-inĩ ya ũmũthĩ na rĩrĩa yatabanirio ũthũrimi wa minister arĩ gwĩkinyia kwa mbunge mwena wa mũng'ethanĩro thutha wa kũneana marĩtwa mao kũrĩ Speaker wa mbunge mũthenya wa ira. Ũndũ ũyũ kiumana na kũhorohio kwa mĩrũgamo mĩrũrũ ya kĩũteti gatagatĩ ka mĩahũ yerĩ ya kĩũteti bũrũri-inĩ Jubilee na NASA. And you are seeking to go into a background where you only advise. And by the way, we choose whether to take the advice or not. Sometimes we may even remove you. I didn't apply for the job, but I have been asked to serve Kenyans. And if I am asked to serve Kenyans, I will do so to the best of my ability. Yes, I am very much alive to the fact that there will be pressure. But I have endured pressure. Rĩu kamĩtĩ ĩno ĩgatabania gĩikaro mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩũkĩte kũharĩrĩria riboti ĩgiĩ ũthũrimi wa ũmũthĩ na gũkinyanĩria kũhĩtũkia kana kũhagũra Kihara ta mũnene wa watho, kũrĩa riboti ĩyo ĩgacoka gũtamanio mbunge-inĩ mũthenya wa kerĩ nĩguo kwarĩrĩrio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.